Atiriri jambo. Si jambo. Riu ri Kimiti wa Gitau niguo manjitaga. Okay. Na we witagwo atia? Njitagwo Daniel Mbogu. Waigua ria rwimbo ru roigwa? Ni wega uri kukiriti uyu. Tondu wira uria murutite ri ni wira wihotanire. Tatwire uhotani uyu ri mwambiririe ate kana niki gitumite mukorwo na uhotani mwega uyu. Uhotani umwega ri ni njuge urimi wa mbere ri ndanjiririe mwaka wa 2009 ngianjia kurima ngirima no ndarima ri ngiaga maumirira no mwaka wa 2000 mwaka wa 2021 2021 no 2020 mweri wa 10 ni ndonanire na mutaramu wa urimi niguo wa akambuni etagwo Amiran Kenya ya riria tuonanire nake ri ni twanjirie gukinyukania makinya ma urimi niguo haya akinjira ihi wenda kurima ri rima kacigo kanini ge guguteithia kanini kega gekundeithia ni ndathire kwao ngigura nyamu itagwo T-bag ya tamicokerera ringi T-bag iyo ni ya kumerithia waru wenja waru ukanina thikũ ta 3 ukamihura ndawa iyo niguo ugacoka ukahanda tatwire atiriri kamuiria umenyete uhoro wa T-bag ri hihi tatwire waru cindio mbere iyo ri ciakoragwo cihana atia hindi waru ri nie ndenjaga mugunda uyu ndienjaga twaru twina kuria turi ndenjaga twaru tunini no kuma ndamenya uhoro wa riu ndona na mundu gwitwo Kabita wa kambuni ya Amiran niho riu ndanjirie gukinyukia ikinya ndugindukire andu a Amiran thengio riu andu a Amiran nie ni ngenete muno ni kundeithia na urimi na thengio Ngai amurathime na andu aria me micii ningi moria majoin kambuni ya Amiran niguo mahote guteithika jambo kura hiyo kabisa mbori kiu ni giaku niguo ni wira urutite garuruka uguo riu nigetha ona andu aria makiri mucio mahote kuona ni ri Kimiti wa Gitau niguo manjitaga nawe magagwita atia ni hamaritwa makwa ni John Gicane wa Mwangi kana Njege manjui Njege guku itura-ini ria Mucorwi Gatitu niguo na ndi murimi wa waru na mboga ni urimi wa waru ri ndanjitie kahinda na ndi hindi ndendete gutigana naguo urimi wa waru tondu ndarimbaga kuringana na hakiri ciakwa ria iranjira ngathie ngagira wakorwo ni ndawa ya heho okiria ndakinyirira nikio ndireka atia ndirahura na nikio ndire na batari ire ndirekira no ini ndekagira no kuma nyitane na mundu gwitwo Kabita wa Amiran mtaaramu wa Amiran ni andeithĩtie muno niwe wa introduce ire akinjira nyanji kuhanda na bataraitha ya Agromaster rukuma hau ni nyonete change imwe nene muno thini wa urimi wakwa ona muhuko mbegu njethaga mbegu certified ino ni tirifu ya keri kuhanda ino ni mbegu certified yumite mwena wa Moro kwa Baraka bright ya waru muno ni tugomagira guku tarutha ici ni ndahuraga waru itamenyanite na mundu gwitwo Kabita wa Amiran ni ndahuraga waru pa each and every after 7 days no runi tha ici ni njenjetie waru yakwa thia mugunda bora ni ngorongeroka mugunda rucini ngarora bright ikingira rĩngĩ nĩ kuingira after duration ya 3 weeks ngahũra ndawa iho yetagwo Bigo ya Amiran kana Metacop na niĩ nĩ njikaraga ona nĩ gũcibaga mbeca tondũ akorwo nĩ gũkũ gwakwa ũkorona rĩ nĩ hũraga makĩria Bobo 20 rĩ ũngĩka mathabu ma each and every week na andũ arĩa marahũra gũkũ Bobo ithuĩ tũrĩhagio ciringi 50 rĩ nĩ mbia cigana he Bobo 20 yo ni ngiri imwe no rugiri yo imwe ri iracoka ringi ona ikara muhuko wakwa tondu ndirikara thutha wa wiki 3 ri niracevira ngiri 2 na mbeca cia ndawa Bigo ni ndawa imwe njega muno ona ndingirigithania na ndawa ingi kana Metacop yo no cia Amiran ndingirigithania na ndawa ingi tondu kuma ni ndanji kucihuthira niona kaingi mathaa maingi ni ria njikara hurukite aria angi makihura ndawa tondu ndirikara thutha wiki 3 niguo ndiracoka kuo mugunda taru waru uguo ramiona ri hurite o maita 3 uguo hana kaingi ona muno tutihuthagira ndawa ya ria bora ni ukorwo na mbegu njega kuma hau ri ndako ndina mbegu njega thiini wa mugunda ri ngiuka kumihanda ri ndekira Agromaster ni teithagia waru ino kwarahuka na ihanya
igakinyira ihinda ria ria kamwira riukire ri waru ino ni hombanire na ni anjiri guthikari ria koguo ni ndikorwo na ihinda iritu ria kuka kurimira waru ni no molding ndimiheaga waru yakwa kamiha molding kuma hau ri ni ndirayaga na mbura peke yake ithuĩ kaingĩ ona gutiri mai tũrimaga namo thoko gũkũ itũ nĩ ĩkoragwo ĩna tisho nene mũno tondũ ithuĩ twĩragwo waru atĩ nĩ tũthime waru cithimwo na kilo 50 ithuĩ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio no kĩrĩa kĩrehaga thĩna ũkiuma haha gũkũ ũkinye kũndũ gũgwĩtwo flyover thigari nĩ ikoragwo ikũrĩte mbeca imwe cia itwanda tondũ Nyandarũa twĩragwo waru nĩ kilo 50 no mũthigari ndoĩ thoko ũrĩa gũkoragwo kũhana mũcemania na mũthigari harĩa wakorwo nĩ engineer kwa haraka na harĩa hasesi no nginya ũrĩtiga mbeca rĩu nĩ ũkoraga ithuĩ twĩna ihinda iritũ mũno na nĩ nyonaga nĩ ithuĩ arĩmi tũhinyagĩrĩrio tondũ rĩrĩ rĩrĩa ngari ĩyo yathi yanyitwo na hau rĩ ithabu rĩu no rĩkuongerera we wĩ mũrĩmi ũgakora waru yaku nĩ ĩragũrwo raithi kũrĩa kũngĩ nĩ ĩragũrwo goro no nĩ atĩ nĩ kilo korwo no tũnyehererio kilo ici 50 kana wakorwo ĩtumwo thĩinĩ wa bũrũri wothe twĩrwo nĩ kilo 50 hau no tũngĩteithĩka ithuĩ tũhana arĩmi kĩganda kĩho no kĩekĩrirwo mwena ũrĩa gĩtabatiĩ ũguo tondũ ndĩ mũrĩmi tondũ ko kĩganda kĩu gĩokire mwena ũyũ wa na gũkũ south north Kinangop kau nĩ gĩgũtũteithia no rĩu gĩathire mwena wa Ndũndũri nĩkuo kĩganda kĩu kĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota kũruta waru haha tũtware nakũ ko gĩokire na kana gĩgĩkuhĩrĩria kana gĩkorwo gĩ gatagatĩ mũmera wa waru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ta rĩu niĩ nona gĩkoro kĩu gĩakwa kũu ti njakĩte na thirĩ aca no ũrĩmi wa waru ĩyo mĩte njege kana mwĩte njege nĩwe ũcio na nĩwona wĩra wake nĩ wĩhotanĩire rĩu haha mũndũ ũgwĩtwo Edwin nĩ gũkoragwo wĩ pilot gũkũ gwitũ RMS ngũhoya onawe rĩu ũhote gũkorwo wĩna karamu na karatathi wandĩke ũrĩa njege auga nĩgetha ũnyitane na andũ a Mirani mũtwarane thabarĩ gwa thabarĩ nĩ tũgũikĩria no tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria o tũrĩ o gũkũ mwena wa Kinangop.